ndirari gwaterere amwe marahita gwa kanini akarogo wa thakungwa maratuire is quite a shame ati kuku kwina atongoria mutongoria wa bururi ni areroreire andu maumirite sunroof makihura a Kenya aria we arire mihitwa akiuga ni arirora uhoro cio ugakorwo wake urare wakie hai so those videos no tugocokia ngatho siasa ni cioka ni ciathira na itigutiga gukorwo ciekuo no igoka ona twahota gukorwo na kenge kia metho metho ndu yakorwo na tigiti wa UDA no wa resign getha rume monane nganja ithire andu amatire na uru marenda tu kuiguo guthikiririo guthikiririo tu kuruterwo wira oguo tu ti kuhurwo ti kuhamba ngari iguru ti kuhura journalist imagine don't makikora jana BBT ti gutunya you know guthikiririo tu guthikiriria na mwahotwo mugetekira maundu mothe ni mangai we forgive and we leave it to God. Yes, tunaachia Mungu. Yote tunaachia Mungu. Mothe ni magai. Mothe tugutigira Ngai. Ari othe mararite mini. Ta murata wakwa ndironire hau na ndiramurire hwae. Ndiramuria na makawa njiko niwe ndona kana ni mundu ungi kana ni maitho ndaira. Arakejera ngauma mwena uriku agakora eka. Onake ni tumutigeire Ngai. No ni akwenda amenye he mwanake urahurukire o gacagaca-ini ya hau marari. He mwanake urahurukire. Yatapita yamepita. Yatapita. Yana mwisho. Karibuni nyote. Asanteni. Ngoda tu kwenda Kithengela. Watu wangetua. Wangeona tumeenda kucheka. Watu wangepana kwa hizo Margaret. Ingekuwa noma. Lakini sisi tuko wa Mungu. We do our job na omaruta wera wao. Tumuheire tukamatigira Ngai Tumatigeire Ngai gumonogo cikuri Ngai yote 9-10 aba isimokereire ati your baby from Nyandarua reu you know me I'm a hiyo tairera ndo hiyo hiyo tole andu akenu uliona sisi atuogopi risasi nakwambia atuogopi risasi ya Mungu niliona wakikata mtu bwana wanaweka mtu kwa barabara na wanasema hakuna gari unapita hapa na tutirafati guthi uguo turathiaga uguo twina ate borithi ate twambateirio borithi kanja eji ate twambateirio borithi ngiri imwe na cia barathi na GSU na cia anti stock anga na cia ki mararaga mahiga niki tukihamurithio ni andu 25 30 niki can you imagine ni ndona video ya muborithi we kuria mabarita ngari iguru akihura muborithi mwenzake we na uniform what if all the police go rogue plus goons where are we haitiwe magigeria njireo where are we ni twara ta bururi na kesho makomire na mena ciana makoma matiramenya he mundu urakuire marahurire namwe maragia ruga itu uigua gwetwo inaina agagwetwo Ngai wa matuine anyway otherwise Ngai ni Ngai na gutura Ngai ario Ngai he ange maranyitirwo mararutwo nguo marahurwo kidogo ndiramonire me no ifyu uria maciarirwo marira Jimmy wa Muthoni mahurire thimu nemekirire nguo ndirahurirwo ndirakirwo no wira marakihetwo ndirakira nake mutika mahure na maretirwo uciazi na marathi thibitari ndiramonire riu ni hinya uigua ati choma yeye apana asa no acio maratwikirio guo acio maratwikirio guo acio marabangite mibango eyo mukomete toro wega muno na ikuru twamutigira Ngai na Ngai ni witu ithuothe o Ngai tu tutikung'eng'ana marang'eng'anire na rithathi na civilian na micigeria minene na maundu mothe na mbeca ciothe no ndukathake na Ngai Mungu wa mnyonge ni arahukite na nikio raigua ndire na ruo ndaiga twamatigira Ngai ungitigira Ngai ukahura githuri andu mathiaga muno ngitigira Ngai reke ngwira augaga vengeance is mine kwirihiria ni gwakwa we Muthoni tiga kwirihiria uguo niguo meka omutigira Ngai kende muri tumatigire Ngai they will repay for the every evil that they have done o ciana ciao njiarwa na njiarwa twamutigira Ngai ithia kirumi nginya ruka rwa kana tondu no maigua ruthiomi ru twaragia ni kaba mangehera Ngai tondu Ngai ni ahera ni ohanagira Ngai ni akumohera na rikorwo no muherere Ngai wanyu ate mucungite ugo mikawa ina mathitima mega ari angi magicakaya tukiuga congratulations Gotho kuri andu maratha hema na ite cia mathiko matana korwo me goons marakorirwo mabarabara-ini handu anga munyeki Samuel
marahurwo magithie makigeria kuingiria ndio niki mangereingiririe kingira kirire kura ngiri 30 matikironire. Anyway, otherwise tuko salama. Matikironire. Mko salama nyinyi? Sisi tuko salama. DJ Dibula, are you ready for today? I'm very ready. I am excited as a pregnant woman ready to give birth to a bouncing baby girl. Wow. Tutarira tutarona tugwikwo atia. Nĩ twambĩtie gũcoka. Ona ngasi nĩ iragĩrwo. Atumia bararĩa karaũrĩ. Mũndũ arũgamio karutwo kĩratũ. Arũgamio nĩ ngari cia thirikari. Oya mama toigia. Hiyo ulipewa pale kwa bana please. Ni situbi msichukue viatu. Ni maragĩra. Serikali ni sisi wote. Na sisi ni wa Kenya. Tunaona bendera yetu ni ya Kenya. Bendera ni ya Kenya. Na hata sio ya Kenya. It is paining them. Todo murutura maruta na guo mbeca ri. Macoka mone ngura 16 billion. Plus Totaro plus plus Mogithi nitira hau ya barabara onyitire hau ndirenda kuhoya andu agwitu tondu maratuigura na maraumira muno na mararangira kura ndamera ingira Yesu ingira imunyeki mokete St Thomas twamenya uguo tunyoni twitu tondu kuri andu ega o acio ru ni kuri andu ega ndirenda kumuhoya muto ici ingi ciothe muikare nacio nginya iratu na mbeca maundu otumeri muteo nenengero mundu ugwitwo Ngotho mwecipiwa atware thibitari witu wa JM nduri munene muteo nakorwo ni mukomeire na hari na thukuru unge waheire witagwo mwenda andu andoneti igi mwenda andu yes muteo shokerio muheshimiwa Ngotho adonate thibitari witu wa JM na thukuru anake anyu marahoro na amwe makwira ku Sheba niyo JM na thukuru wa mwenda andu tonu waheire we no thukuru ngopo gwa kwenya yes ici ingere ni tuguciota kasi no muhakera ngi matikamenye Mugithi utige toiko mbere mwe no yacoka Mugithi ni gora kuwa gatara Deputy President yare marethaga giturwa madio kana ni kura iri kumarethaga Rana cia Deputy President gitikina mundu ndiraigua mehiko-inĩ cia State House matirahingũrĩrwo nĩ mimi ole from Kirinyaga na kuria konge na nginya cia no muceino na ko wa gwitu congratulations no we mundu wa wana ni mundu wa ru muno imagine ahetwo convoy yothe na machinery nginya cia tiga cia kuragira nake ahau haku aria turite hete basa 13 years ucoke wone kura icio tu ta mwana like a boy imagine you people left your president naked yes matika master tare guo ona mataki coka Nairobi acio ana mathire Tanzania makahuruke meni othe ma camp 90 days daiwa Chelsea Mr. Mburu ana rami siko ya gaga besa cia igotoro githumo ithuothe tuingire mutaro wakaoga sa kuna huruma turihoyanaga irio icongwa kendo tigetie baba ni wakirush nduri na namba master ocio ni mugi ndarari ku ni orire ne athikiririe ground ya konire jiji ona kururia ni kondo ni gakanyita mucaina ucio kambia kumuhura ngundi kamwira ati we kware no ukeo indo ici ciothe na ndukihota we umenetwo nginya kwa Ngai toka hapa kururia kamuringite mucaina ni atiga master wao naked at least ni ngirakinyiria at least 8 no inya kire inya ona ninge kiona ucoke inya ni ngikiona karau ucoke ona ungikiona inya ni nguona na itathiete na kindu ituga ndwa karau ni nguona inya njega ona tukiuga no mwana witu ni ndona ena wana muingi muno ucio na tiere magwa magetherwo wira kava magietheire ni wethagirwo wira uyu riria ari namba 2 na atigitwo ni the late kiaraho na kuranga kire 200 igua riu atarari kura cia mbere
na nä mahagärire cigana na difference magana matatũ waingĩra gũkũ Emuru ndikiriri difference yakane magana cigana waingĩra nĩ atigwo nĩ margin nene mũno mũndũ ũcio karĩ kĩ marekaga hĩndĩ ĩyo marathia kwarĩria andũ nĩ marutirwo wĩra karĩ gũcina marathiaga gũcina rĩu tondũ andũ aya Your Excellency president nĩ makũnyua thakame na magũtiga ũtarĩ nguo rĩ wĩra ũrĩa tũngĩkũhoya tu ũtũteithie nĩ rogue police and goons yes twehereria acio yes arafu no acio maranjiri kũhũra andũ thaa mũgwanja ona tũkura tũrĩa tũnini mangĩronire andũ mararakara ta my cousin wĩtagwo Mwangi wa Kahĩa marahũrirwo hau harĩa AC marahũrwo na nĩ wa UDA na aratũrĩte kũu mena nderaiti mateithagia andũ anga na tũnyamũ twa gũcanũra njuĩrĩ ahũirie mũrakaru mũno ũrĩa mahũrwo nĩ thirikari ĩrĩa marateithagia makĩetha tũmacini twa njuĩrĩ athuro ũrĩa atakwenda rĩu tarora at least mũngĩrĩ 40% irimũ ici kai nginya tũhũrĩra andũ thikũ naite nona oige advice ru munene wa bũrũri rĩ nĩ atige gwetha andũ a kũmũkampeinĩra andũ magũa me wika ona mũkami witũ rĩ arakamĩra thĩ arakamĩire thĩ tarĩ andũ awana imagine maikara kũu thikũ cigana naite mĩkora thikũ naite ũcoke rĩu wĩigue nginya irĩtu matigirwo marorire o 5 kĩanji gũtangathwo maraharũrũka marona gora net maharũrũkĩte kũharũrũka ona matigire nguo imwe kũrĩa rumu rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ airĩtu aitũ mũndũ ũtanarĩkĩrio tũbeca rĩ wakigwo atĩ ũmwe ndangĩneo ko handũ marĩthire wasichana wetu mambo ni kujibonda P2 makansela waharũrũke huko wasaidia kitu ya huyu baro imekataliwa mpaka mbinguni kabisa ni maharũrũke